Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩhumbĩte igongona rĩa mathiko ma amemba 7 a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Karirikania Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru. Mathandũkũ maya 7 ma arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Mlima Q Salama mwena wa Makueni magĩcora mbica ya hathara ya mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Amemba a bamĩrĩ ĩno magĩcakaya endwa ao ta andũ marendete na mararĩ a gĩtugĩ kĩa bata thĩinĩ wa mũciĩ wao. Ciana citũ nĩ mwathiĩ na ihenya, ona angĩkorwo no kwenda kwa Ngai, njango itũ nĩ wathiĩ na ihenya, ona angĩkorwo no kwenda kwa Ngai, mso wa mbaũ nĩ wathiĩ na ihenya. Ciana citũ nĩ mwathiĩ na ihenya, komai thayũ na Ngai amũhurũkie kũu kwega. From her earliest days, she embodied resilience. Her laughter, a memory that danced through our home, bringing warmth and joy even in the darkest times. Memories will never fade. How we used to do TikTok videos each day, going for shopping together, holding hands. Atongoria thirikari-inĩ nene hamwe na a thirikari ya kaunti ya Naikuru onao matinatigwo na thutha harĩ gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Ambao wataongea wakati wewe hausikii, wataongea nini kukuhusu wewe? Kwa hivyo liwe funzo kwamba sisi wote safari ndio hii. Mkiwachwa na one family member, it's very difficult. Sasa najaribu kuimagine 7, I really cannot. I can't put myself in your shoes. Itana rĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ rĩgĩtĩtĩrithio kuona mĩtino ya barabara ĩthiĩte na mbere na gũthinĩkania mĩtũrĩre ya makiri ma akenya gũkũ bũrũri-inĩ. 7 aya magĩthikwo maratiga bũrũri ũrĩ na kĩbarũa gĩa kũnyitanyitia mĩtaratara ya kwĩtana na mĩtino ya barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa Karirikania Kuresoi ya Rũgongo kaunti ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.